Aramithi no maitho mothe bururi-ini merekeirio igoti-inĩ rĩa ngathĩ ya igũrũ bururi-inĩ rĩa Supreme, kuria acirithania mugwanja magitongorio ni mucirithania munene Martha Koome makaheana itua rĩao rĩgiĩ Ciira wa BBI. Kuma o mwaka muthiru mweri wa gatano, BBI iria yatanyaga gutabania mogarũrũku gatiba-inĩ yatungirio Ciira igoti-inĩ inene, na thutha ũcio igoti-inĩ rĩa gucokia macira riko magoti macio magiteaniria BBI makiuga ni yathogaga muthingi wa gatiba, makiuga president no athitangwo ona ari wa ofici, makiuga president no wanjĩrĩirie mogarũrũku macio na ndabatie, makiuga kamiti ya BBI ni mugaru wa watho, BBI ndiathondekeirwo watho, gutiari na wandĩkithia wa aikia kura hindi ya BBI, IEBC ndiari na makomishona aiganu, na BBI yathondekaga icigo cia ubunge na wĩra ũcio ni wa IEBC. Tondu riu igoti ria inene biũ ni Supreme Court gwĩcia riu niho tukiri na niho riu matua maria matuĩtwo ni igoti ria High Court na maga confirm ni igoti kana maka confirm ni igoti ria Court of Appeal, riu niho metereirwo marorwo na igoti ria Supreme Court kana rĩgũtua ndungi kana rĩgũthii na mbere na harĩa ũrĩa hagĩtuĩkire hatuo. Ciira wa gutetia itua rĩrĩ igoti-inĩ rĩa Supreme wahandirwo ni munene wa watho, commission ya IEBC, kamiti ya BBI na President Uhuru Kenyatta hamwe na Raila Odinga. Acirithania acio mugwanja a igoti rĩa Supreme riu makibatara gutuithania kana gatiba ya bururi iri na muthingi na kana nĩ wathogirwo ni BBI, kana president no anjĩrĩrie ucenjia wa gatiba, kana president no athitangwo ona ari wa afici, kana BBI nĩ oire wĩra wa IEBC wa guthondeka icigo cia ubunge, kana nĩ kwari woni wa muingi BBI igithondekwo, kana IEBC yari na makomishona aiganu, na kana o gacunjĩ BBI yacenjagia nĩ karabatara kiuria giako kiumbe. Majority nĩyo yugaga kwa kone mugwanja ana ũrĩa megũtua nĩguo kuhana, koguo tura expect ana magiuga nyam BBI thiĩ na mbere, matua marĩa ma High Court na Court of Appeal matiarĩ mega, gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũthiĩ gũtuĩka ya gũthiĩ na mbere. Supreme Court ndio nĩyo ĩkĩrĩ mũico. Supreme Court ĩngiuga gũtirĩ igoti rĩngĩ ũngĩthiĩ kuoya atĩ no wathiĩ kũrĩ rĩo, kwa Supreme Court nĩuga ndeto ĩhana ũguo ngũciĩ gũthirĩra hau. Supreme Court ĩngiuga maũndũ nĩ mega, gũtirĩ ũndũ ũngĩ no implementation ya mũtaratara ũcio wa BBI ĩgũthiĩ na mbere maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gwĩkwo na within the timelines iria magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo. Itua rĩu rĩkaheanwo kuma thaa 3 cia rũcinĩ handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.